Githurano gĩa kũgayũkania ngano na thawani itĩna rĩa kerĩ gĩatigia o hanini, nacio kambeini igathiĩ na mbere na gwakĩrĩria mũgogo ũtanatendera. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria mũrũgamo wao wa gũkagomera gĩthurano tarĩki 17 mweri twerekeire, angĩkorwo mendekithia mao matigũkorwo mahingĩtio. Na ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Senator wa Bungoma Moses Wetangula. There will be no elections on the 17th of October 2017 if our concerns contained in the document I've mentioned are not addressed. Kahinda kanini thutha wa ngwatanĩro ĩno kũgomera gĩikaro kĩa mbere kĩa bunge ya 12, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na mũrũgamo wao makiuga gũtirĩ gĩikaro ona kĩmwe kĩa bunge marĩ nyitaga itemi ona kana kũheana marĩtwa ma amemba ao kamĩtĩ-inĩ oro yothe ya bunge. Our MPs will not be party to any parliamentary proceedings or house committees because the houses as are currently constituted are devoid of any legality, and will treat them as Jubilee parliamentary groupings and group meetings. Atongoria aya nĩ maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano nĩ gĩatabanio na njĩra ya uma na waragania. NASA nĩ tanyitwo gũkambĩka kambeini ciao mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda gũkũ Nairobi. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.